niĩ ndiĩyumĩragia rĩrĩa mbeca cioneka nĩguo ngae. Wandahuhu wakwa niwe ũraga rĩrĩa ona mbeca akahũthĩre na tũcungwa. Agĩa thĩna nĩguo okaga kũnjaria nĩguo ndĩmũnyitĩrĩre. Maita mau mothe Wandahuhu athiaga agacoka gwakwa rĩ, nĩkĩ ndĩmwĩkaga nĩgetha acoke mũciĩ. Nĩ ũkuona anja ya kĩũria kĩu ũroria kĩu kĩngĩ, nĩkĩ ndĩmwĩkaga nĩguo athiĩ. O ũrĩa ndĩmwĩkaga nĩguo acoke rĩ, noguo ngoragwo ndĩmwĩkĩte nĩguo athiĩ. Na niĩ ndinacokia anja yakwa kana gũcokia haha nĩgetha hũre mũndũ. Nĩ ũrĩa inyuĩ mũrambĩrĩirie kuuga nĩ ndona na ibandĩ, anga ndĩraumĩra nĩ ũndũ nĩ ndaigua mbeca nĩ cironeka. For your information, Wandahuhu mĩeri ĩrĩ ti mĩthiru kuma ima gwakwa. Atia, you see, rĩu nĩ ũkũmba kũmbwo ndĩrakũmbagwo. Ndathiĩ ofici ĩyo ndĩrathire, bado no ũkũmba kũmbwo ndĩrakũmbirwo. Kwanza nĩ mũndũ wĩtagwo Derek, na ndimũĩ niĩ, no anga nĩ arakĩnjũĩ. Ngatho nyingĩ kũrĩ mwĩroreri wa Kikuyu Trading News, hena Nelly Digital, Central Media, Muico TV hamwe na Castro Media. Nĩ mũthenya ũngĩ twarĩkia gũcemania na madam tũrakoretwo tũkĩrehe mũthenya wa ira. Thutha wa gũkorwo story yake ĩgĩtuĩka kũ-highlightwo ĩgoka gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, nake tũrakorwo tũkĩmwetha araheana her side of the story. Na tũrauga tũtigũtigĩra hau, tondũ tũkoretwo tũkĩona feedback ĩrĩa mũgĩkoretwo mũkĩarĩrĩria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Rĩu ndagĩka ĩno tũraria rĩ, twĩ gwake mũciĩ. Na gũkũ tũkire nĩgetha tũkorwo tũkĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno ĩratuĩkaga nĩ hinge rĩ, kana nĩ ũhoro wa ma, twĩyonere na maitho, tondũ ithuĩ tũtiendaga ndeto cia nginyanĩrio. Twendaga ũhoro ũkeyuma kana tũgekinyia ground na ũhoro ũkauma kanua ka mwene ũhoro. Na rĩu twĩ gũkũ na toguo ũrakĩona tũracutĩra nja, tondũ ona nĩ tũgĩkorwo tũgĩtarĩria gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma tũkorwo tũgĩcutĩra nja. No mbere ngomba kũmanyita ũgeni na tũigue ũrĩa madam ũyũ akĩraire kuma mũthenya wa ira. Nyitĩtagwo mũhĩa wa maingĩ na mwena ũrĩa ũngĩ ndĩna Nelly Ndenjo. Nitoguo ũhoro waku? Ndina ũru. Makiuga ndũrĩ na ũru nĩguo oneka ũtukĩte. No Mũgĩkũyũ aigaga ndirĩ na ũru hingo ciothe, no ngoro ĩragwo nĩyo ĩkuaga maũndũ mothe. Ngoro yakwa no nditũ, meciria nĩ maingĩ, maũndũ nĩ maingĩ. No tondũ Ngai witũ nĩ amenyereire kuma ira na ndĩ mũgima, nikio ndaiga ndirĩ na ũru tondũ Ngai arĩ onani na no ahete hinya ndĩ mũmĩrĩru. Ũkĩraire atĩa? Nĩ ũronire video nĩtũrekĩrire na kana wonete feedback ya andũ arĩa mararia? Nĩ hũrĩirwo thimũ, ndionete, no kuma hwaĩ thaa 5 nĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ andũ aingĩ mũno nginya ngũkomaga thaa 9 na ebidire horie thimũ andũ makĩnjĩra pore. Na nĩ thengiũ mũno mũndũ ũrathikĩrĩria rũgano rwakwa na arateki ikinya rĩu rĩa kwandĩka message kũnjĩra pore, kũnyũmĩrĩria na ingĩ mandũmĩra message ona cia mahoya. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Koguo nĩ ndĩrabirĩrĩrwo na ndirĩ wika. Rũcinĩ ningĩ gũkĩra thinacara ngĩhingũra thimũ ũguo ningĩ yambĩrĩria kũhũrwo. Ona kenjuge thaa 8 nĩguo Ngai atigatiga kũhũrwo tondũ nĩ ndaremwo nĩ kwamba kuoya. Koguo andũ nĩ manjarĩtie kũhe pore na ngacokia ngatho mũno. No ndikĩrĩ ndĩrona, no nĩ ndĩrahũrĩrwo thimũ tondũ ndirĩ online. Haya, tukiuma hau mũthenya wa ira rĩ, nĩ kũrakorirwo gũgĩkwo nyitega no nyite. Nĩ kwagwo twĩka interview no na mũthuri waku rĩ, ndĩmwĩte mũthuri waku rĩ, nĩ tũrakoretwo tũkĩmuona nenda-inĩ na kũrakorwo gĩkwo tũmaũndũ tũrekagĩrwo nenda-inĩ. Kwenda kũmenya atĩrĩrĩ, thutha wa maũndũ macio magakorwo magĩkwo ira rĩ, mathĩna maya maratuĩkaga atĩ nĩmo maratũma maũndũ maya mekwo rĩ, nĩ wonete step o yothe kana nĩ wonete kaũndũ o gothe gacenjetie? Mũthuri ũcio wakwa aranganire ira rĩ, ndarĩ aranjarĩria, ona ndarĩ aranjaria, ona ndarĩ aranjĩra ũndũ. Ũrĩa marekire nĩ kũndindĩka, marandindĩkire thĩna-inĩ mũno, tondũ nĩ ndiũ ũrĩa kũragĩthire, no ũmũthĩ nĩ agent nĩ aima gũkũ. Nĩ ndiũ kana nĩ mwamũkorera kana mũtinamũkorera, aima gũkũ na njĩra nĩ notithia ndehera. Tondũ kuma ona ira ona mbeca cigĩcangwo rĩ, akaunti ĩronania thirĩ ndũrĩ ũreka atĩa, ũrarĩhwo. Rĩu mũthuri ũcio ndarĩ araria na ndakĩrĩ arakĩrĩha thirĩ,
ona ndari aracoka ona niani ndiramuona ngwiciria arakini divorce rio iro riria arakinyitire taito na no wega tondu Ngai nake ndangikini divorce haya tukiuma hau ri mathina ma mothe ri ma nyumba kuhingwo nyumba ino irahingwo ri uretwo kinjira ati Wandahuhu athire kindu mieri 2 mithiru niguo ona mieri iyo 2 ri Wandahuhu athire aumire mucii mweri ndi memory yakwa kana i sawa kwari ona Friday na mathiaga event ya gikarati ni ndika kwari 13 kana kwari 15 no kwari mweri 13 15 hau uguo twe December athire mweri wake kuthie riu pio athire mweri wa kuthie pio mweri wa 11 mweri 13 na kwari na event ya gikarati na umire rucini 11 agithie ta mundu wathie wira ciakinya thaa 7 niguo ndamuhurire to ndakirigwo nogo no aroka niguo gatura gaka gaitu thaingi gukoragwo gwi kuru ri ingihitwo ni toro to ndari na service ya gate ndamuhurira ajikagia user busy ngihurira gikarati akinjira haria muthea riri haria haraihu ni aramuona to ndamwire nengera muthea thimu njarie nake kije ndemona haria haraihu no ria hana ri ndungihota kwaria nake ni muriu biu ngikimwira ni sawa ngwenda kumenya kana ari safe na kana ni arainuka ngimwira mwiri akie thimu ndimuhurire akije we muthea save ningi thaa ici ri ndangiinuka no tugiuke kweri wira tukinyie thaa ici no ngari inuke we mweterere ngoro ni agoka rucio ngikiuga ni sawa na ngikoma kwari thaa 7 cia utuku rucini gwake ri ndandikire gikarati message tondu muthea ndakiri arakia thimu ngimwira muthea ndari arakinya ari o kuu akinjira muthea umire tene muno na thii mutire muronana ngimwani ndimuonete na ndarajoera thimu ngimwira ndukimuhurire umwire ahurire akinjira kegwikirie na mbere areka atia arahuthira umucarie akinjikiria namba ngimurona yo ndaroya okay he handu ngutheria gitumi kia njikirio namba tono mukirigwo ndi mutumia yake na ndiraikirio namba ni gikarati niki he kaundu ka happenete on Thursday niguo ka happen gutwike kimani ndari na namba iria njui na nini ndatumite ka happen nyumba itu yahingitwo yari na ariasi kuma mweri wa 11 tumariasi tu balance tuingi tugoka turumaniriire na kimani no na wiraga ithia kariho mbeca icio akirihagwo okari ajirire ni ndio umite wira wao ni ndio wari wira wao okay wiki kiu kia Thursday ndienda ku clarify Thursday uria ndekire ni ahurirwo thimu ni muhiki muhiki akimwira atiriri nyumba ya mukaguo ri ndurihite nigetha nie hingirwo nyumba kimani akimwira ni ndaikia 2,000 horera ndima na mbeca ingi thutha na mbere no gwikinya rucio ri ira mundu ucio ni ngamuikirie magana maigana 5 riu arariria haha metha-ini na ni ndiga corridor-ini ga kuma bedroom ni ndaumirire ngimwira koguo wina mbeca cia kuriha nyumba ingi neno urakoma guku ndiragutungata nduri na mbeca cia kuriha ni ndaguthire thimu iria ngicihuri ndaguthire thimu iria kwaragia nayo ngihurira muiritu ngimwira mwanamke unajua huyu mama huyu bwana akona family muiritu ni thimu wahoririe riu ni manguri ni thimu ndahurithirie thina ngicikinyanga hau niho kimani agire thimu akiuma nyumba agithia gicaria kabambe agiuka nako ngimuria koguo ndungikara utari na thimu nigetha muthi na mbere gu communicate na hiki yaku akinjira no muhaka njarie wira ithe ndwaigo nawe ni urenda kurihirwo nyumba no muhaka njarie wira ngimwira ni sawa ithe rutigwo tugugikoma ni ndiramenya ni amaramwariria
na noguo gukiheo wira na gugitikania gukiroka gwa gikarati ni ndiramenya to tutirakiaraniria koguo riu ebangire rucini na akiuma ta mundu wathie we na kabagi ke na nguo ndare riu ni mundu atukirirwo niguo riu Friday ndiramuhe rugano ruria twakiaragia na gikarati nginya Saturday rucini uria nguhoya namba gwi gikara iria Wandahuhu arahuthagira na from that day iyo 13 Wandahuhu ndari acoka mucii koguo ndiraria undu ndirawita mieri iri to ndiri na exact ni wiki 5-6 ndiramenya ni wiki cigana but ni 13th it was on a 13th kana wiki ya gatagati event iri hari ya gikara haya tukiuma hau ri nyumba ino iratuika Wandahuhu aumire mieri iri mithiru ri no yo iratuikaga ati ni ahingirwo kana ni akona nyumba ingi ikara ni iri kwira hingitwo neno iratumite oke no horo nenda-ini ati ni ahingirwo nyumba ni ino yaku kana ni ino yanyu ni rugano ru ngiruthoma online ri tondu aria makinjirire ni makinyonirie uria kwandikitwo ri Wandahuhu andikite my family my children my wife my house wiki icio kana mieri iyo iri ri maita maria tu communicate nake anjiraga aikaraga kwa auntie wa Utaring koguo ndari nyumba akomborete na gikorwo ni akomborete ri ndigwiciria no agikombore nyumba within 2 months ne korwo na ariasi iyo ya gugitirio harambe within 2 months koguo rugano ruria rwathi na mbere ni rwa nyumba ino nginyagia ndagika ino ndiri irariho na niwe turite na ariasi mau maingi na ru no ketherie handu no mwene nyumba ici agiakona kiakaga cimute na tondu ni ona uria urihaga nyumba ni umagara na kabagi ri na ni ona rugano ni ruratiredi ri na mutumia uyu ti worihaga nyumba ri ni ri atekwenda kunjikia nja uguo muona ni muona marua mau manutithi tondu riu ni ndingikiona mbeca cia kuriha ki nyumba no ri urarihaga nyumba ni akiheo mugunda na ni aragiakirwo why nite kuikio nja my sad side ni why mbeca icio cira contribute agwo irihe nyumba ri itikirihe nyumba ino irakianikirwo to ni ndirathiete kwanika thina wakwa owe Wandahuhu uranikire thina uyu wa nyumba ino yakwa athamirie agithie ri nigetha akirwo ri ndagiuke icio ara contribute irwo agiuke arihe nyumba kana mie ndioi ndeithia ni ndiramenya ndioi na hiyo ureciria gitumikia ukorwo we ukihuthika thiini wa ndeto ino niki haria ndironire ri no ino ndirakionirio ndironire ni ni guputwo ndiraputagwo off he maundu matatu ndirakururire na ni marekire wega muno ni kuiga utheri-ini na maundu mangi ni mekikikaga nigetha ugakimenya utuire na mundu wa muthemba uriku he mundu urakomentire hau araiga ati atumia meyumiragia riria mbeca cioneka nigetha magae he undu ngwenda gutheria ni ndieyumiragia riria mbeca cioneka niguo ngae Wandahuhu wakwa niwe uraga riria ona mbeca akahuthire na tucungwa agia thina niguo okaga kunjaria niguo ndimunyitirire arugame ringi that is the point number 1 he kaundu kangi karahanire ta karengwo guo uria ungikati njuiri na magathi uguo iguru ati mutumia ucio ri wakwa ri kana ari wakwa ri tu separate ri ari na ciana na ni twina mwana umwe nyendete muno yes wina right ya kuga uguo Kimani no he undu ngutheria ni ndiramaka gucamba kana uria guguthii my first born ena 32 na ni 25 years toikara nawe Kimani ririkana Dreams Club na Jo Supermarket wadutire mucii kwa muthuri wakwa na tikunduta tondia kiri mwana ndari na miaka I think I was 20 tikunduta wadutire ni undu twarikanire na toiguanire na ni ndari na weakness cia kuiria cia tumire nyume kuo
Muthuri ucio wahikitie ithe wa ciana icio ithatu we utoi ri ciarehirwo ni mutumia uyu riu uroka ni undu ni uraheo buroti according nawe na aria mwina uri. Muthuri ucio ni agukinyirire wa murugamirie no rikane higo ya Gatheri family ngima ni wihi muthenya wa Gatheri ria wokire okinoku kwa gwitu mucii itokite maica-ini maku ukijira ndigagutiganirie nyume tuinuke tuthie gwaku. Wokire gwakwa kwa muthuri ucio muthenya wa Gatheri hwaini wangoraga kwa muthuri wakwa nyumba na ririkana andu aingi aria wahoyaga magu support niguo uniwin your friends akina Mariro na andu aingi gutinda ngigweta haha na no urikane nginya my boss na ni kumugweta tondu ni rate uria watwandikite twi nawe ni ani wonete uhoro waku no ni norimu wakwa kana na gukorwo ndi na ivri na kaundu kaugi karia wahuthirite ri ni waniwinire na ngikurumirira na ciana. Kimani ciana ici ndiacokire gutake by surprise wacirutire moko-ini ma mundu uria wacibaitagira no ukimwonithia wahuthire ciugo cia githungu nicio wamwariirie. Don't worry, I will take care of your family. Niguo werire muthuri ucio. Ciana ici riu urarenga iguru karuga no guo kaiga mwana waku umwe ciana cia mutumia ucio ni wega Ngai ni mwega ni ciagimarire na ni agima no ngoro marikiri ona struggle mundu na maisha make na maundu maria maingi muno magereire ni undu oguo urengaga no guo turitio marengereire but Ngai wao muoyo na ni magithomire uti mwana utakinyite form 4 na mathina na kila kitu. The fact is Kimani, my dear husband, tondu ndikiwe kana hihi ni urani divorce aga maingi muno no kahikania na mugaciara ndikiwe kana ona round ino ni uhego kinya handu ningi unjaria uria unjaragia. The fact is Ariama ndiragucaria ni mbia ndiendaga nie kiria kironekana thina uyu wakwa wahuthira gituike ni benefit ya everybody, not benefit acio makoragwo behind your back riria wanyita sheki wanaheo mawira. Maundu maingi ingiaria na ndikwaria kwari na ino AIDS awareness it was 1998 na karugano ka fegi Kimaniririkana the secretary we chairman sindio na treasurer ariho mwathire fegi mukijeheria raini urugano-ini mukiuga ndikuraihu ndingihota guthia gusaini nigetha mbeca ciume 700,000. That is a story Kimani witu mbeca icio ciothe ciathireire Kawangware irabu-ini Kaviria Mutego ndiugwetagwo atia na kuu koguo ngiuka kuga ati anga ndirorire na gibandi nigetha ngarute mbeca ri please Ariama nyidi na bata na gibandi gia kuona ya no ndimanengere magucarie makurehere nigumanengera na nguo ciaku ni closet ni ngumuoni nguo ciake ci hau ciothe nginya iratu kira kindu iria theru nguo na iria cina giko uria umire athia githie ci hau ni ndiuka ni mukukikua mugithie nacio to ni arakinganire to ndikio ria gikara na indo ciake ndina ciuria igire ndenda kuria he kiuria ndenda uclarify kia mbere ni riri hindi no kuratuika ati nyumba ino uraikara niyo irahuthika kana niyo irakorwo ki expose guku nenda-ini na ugatuika ni kwagia no teithio na nduragukinyira uraigua atia na kiuria gia kere ni riri andu aya marayumire ni mekwenda guteithia Wandahuhu ri ni atia mangirekire wega gukira uria marakorirwo magihandu maundu ni atia mangirekire instead yogo marakorirwo magika. Okay, nyumba ino kuma hingo irahuthikire na kuratuika kwi mbeca cirauma ri da menya thaa thita mbeca ni cirahothirwo tondu nyidikiui tondu ni ndagikorwo ndero kuma ira mbeca ciahothwo ri gutie kindu kionekete account-ini na riu tutigugithii na mbere guikara atia ona notice kiria time yo turakuheaga ri ni yathira riu ndeigua uru tondu riu ni mathina-ini ndiraikio tondu ndirari ni marerutire magiriririe no riu ni mwa expose mathina makwa ni mwa benefit ni mwa diga thina ini ndoka nderwo riu ni ndira
uria nderwo ni ndira benefit which dire part of ku benefit tondu ona korwo ithe mutiraugire ndora na gibandi anga gekia ngati anga gekia teni dioi ithe ndigiragikirio ira oguo ni dioi undu njuyu akorwo cio muingi tondu gibandi kimani ira ndu mani gutire kundu ndirathira stairs ni anga gutunya gibandi ni gukurehera ndirakurehagira my dear husband, you know the fact. Na we nowe urandaririe haria kiri jacket ini ria wekirite hingo ya mwisho ya buraki ndute ho ngurehere sini hivyo ndivyo nilikuwa nafanya. No gibandi iki ndirarehaga ni undu waki ndirarehaga tondu ni murathia gusaini title ni murathia kuhingura pay bill na mutirani involvete na riria ndiramenyire murathi gwika mau mothe na rugano rwa thina wakwa I'm feeling so bad. Kire kiuma riri uguo maundu makorirwo makihandurwo muthenya wa ira ri, do you feel like ni magirekirwo wegega gukira uguo marekirwo mo tati uguo magirekirwo kejuge kendihuthire nie rukorwo ni nie ndirateithia mundu ri nena thina ri ona tikwenda kumenya maundu maingi ni haumira kaundu gaka riu ni family ni yoka ni yumiria na ki igiretire both side tuikare thi menye rugano side ciothe cieri njoke tondu ndi genuine ndirenda guteithia ri menye uria othe meguteithika tondu othe no mareka atia mena thina na maikarire thina uriku uyu but my aya maragiteithania ri matine koguo ona after kumenya the truth marathire ona raini oira marathiite nayo na ni marahitia muno tondu raini yo marathiite nayo nyumba yo marahuthira ri matinamba guka gu confirm nyumba no ri ni manihinge na ni ndiratheria ngaiga ti hinge no ngikuhingura kumagia ndagika ino kire itari ni thitima itari nama na ru ndongerwo thina ungi wa gatatu tondu nginya nutithi ni eka atia to ni mona nenda-ini ni matiga nutithi tondu mbeca icio cirakirihagwo ira itikiri irakirihwo ni ndiui you see ni thina maranyongere rukono ni andu marari egari magira balance ne kona ciothe ma balance na ino ndigire big deal ndigire thina munene nyiti na fata na besh na mugunda wadiko ritwa riaka kana utuike wakwa uguo tiguo ndirendaga no tondu nyumba ino niyo igiaga thiri ino iri ithe tithwe turakiheo nyumba nithwe turakiheo ino yahuthika ithe tiyo yagituma ucio mugunda ume ino irahingo ithe tiyo yagituma mbeca icio cia gwaka nyumba ciume ni mugwaka ni mwaheana mugunda ino nyumba ri ni mwanina thina uyu wayo that is my question ni mwanina thina ni muri muraforo nyumba ino kumenya kana irakurathia atia na mbere tondu hena andu maita meri haha hena family na hena Wandahuhu arata no twende kumenya atiri turi ni wakorwo kerethera ati Wandahuhu aikaraga na aunti wake hihi wina uma ati aikaraga na aunti wake na kuma muthenya wa ira thutha wa ndeto na gukorwo igituthuka hihi aunti ucio ni agukinyirite hendu itangienda gwika mutumia ucio ni ndimutite tata ndigenda kumurehe thini wa story ino tondu tiguthiethiete gakora kimani agikara gwa tata no rire umire mucii ri kana rire umaga ri to tiriri ya mbere ri ndamuhurira ni ndimuragia uronire wega uthi ugaikare kwa muhiki ungi utige family brought igisafa ajuragia ni no hote ni ndi kwa my aunt kogo ni ndire nyiti ni joy na tikuona nyonete na tikwiro jiritwo ni family kimani niwe ujiraga kogo na magithi gutirendithia rugano rwa nyumba ya kimani kuhingwo ri kimani we mwenye augaga aikaraga kwao kwa auntie you see ugu iyo niyo ma na tata ndari araginya ndai na right ya kuginyira tondu na ndakiginyagirwo na miaka iri ingi tondu ni meno uria merirwo na magikiacuirwo it's okay ona ndoka
twĩ sawa kana whatever na matingĩnginyĩra to ti rĩa mbere Kimani athia na makamuhe ũikaro ningĩ akaima kwao agoka gwakwa agoka na ningamũiyũkia ningĩ tũkahĩtania agacoka gwakwa aunti ningĩ kwa aunti ndi ũrĩa gũthiaga ningĩ akaima kuo agoka gwakwa koguo tata ndarĩ na ũndũ wa kũnginyĩra tondũ ona ni rĩrĩa Kimani oka gwakwa ndikinyagĩra tata kũmwĩra Kimani e gwakwa rĩrĩa Kimani ora ndikinyagĩra tata kũmũriaga na Kimani e kũu tondũ haneo na tũ issues twa family ingĩ cia kwĩyambĩrĩria aima gwakwa so nĩ kwa mũtumia ũcio stress ngĩthikĩrĩria rũgano rũrũ rwaku rĩ ndĩraigua ta we na Kimani no Wandahuhu nĩma ndĩraigua ta we na Kimani mũkoretwo mwĩ on and off nĩ agũthiĩ mĩaka ĩna he andũ kũgweteire mĩaka ĩna acoke athiĩ mĩeri ĩrĩ acoke nĩkĩ hihi kĩu gĩtũmi gĩa gũkorwo atĩ ũgĩciria atĩ rita rĩrĩ ndegũcoka na rĩngĩ angĩcoka rĩ na nona ya maũndũ nĩ makĩnyitanire rĩ ũkũhota gũcoka gũthiĩ na mbere atĩ first ngoro yakwa nĩ nyinamu mũno tondũ ka behavior karĩa kara behaviorwo ira online ndona rĩ nĩ karatũmire nyone mũthuri wakwa na njĩra ĩngĩ mbica ĩngĩ itarĩ ndamuona na mbica ĩngĩkorwo nĩ ndamĩonete rĩa mbere ora agĩcoka ndingĩa entertainire gwakwa rĩngĩ kerĩ rĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩtũmaga mũthuri wakwa rĩngĩ mũcokagia rĩ ndamwĩra wega ona mũndũ wĩ mwena mũru nĩ arĩ mwena mwega mũthuri ũcio ona agĩthũkaga nĩ arĩ wega wake onake angĩaria ma kĩrĩa gĩtũmaga acoke gwakwa nĩ oĩ wega wakwa so haha hena kĩrĩa ithuĩ erĩ tũĩ inyuĩ angĩ mũtoĩ inyuĩ mũhetwo ũru wakwa na mũkanjĩta mũtumia ũcio wokire na ciana kana mũtumia ũcio ũkaga rĩrĩa mbeca cioneka Kimani nĩ oĩ ũrĩa oĩ na nĩ njũĩ ũrĩa njũĩ tondũ ta rĩu first nĩ ndamwĩra wega ndamũthereria Kimani ndangorire handũ ndĩikarĩtie na ciana andutire mũciĩ kwa mũndũ na akĩhe mũthuri ũrĩa aciarĩte ya ciana irĩkũ ici ko ni nginyagia ũmũthĩ nũgamaga na kiugo kĩrĩkũ kĩu atĩ mũndũ ũyũ nĩ aheanire kiugo harĩa ndĩ wake na ni ndũire ona ndiga ndĩrĩ o wake ona kũrĩa guothe thia thene majuga ndĩrĩ o no nĩ arekire wega ira mũno nĩ ũndũ wa kuga mũtumia ũcio ndahikirie na ciana rĩu nĩ arekire wega mũno nĩ ũndũ wa kũiga ũndũ ũyũ wĩ ũtheri-inĩ tondũ niĩ ona ngĩmũcokia ndĩmũcokagia ngĩmenyaga tũrĩ o hamwe na nĩ tũkũrire but rĩu nĩ wega nĩ ndamenya ndĩ single ndirĩ na mũthuri na ciana ciakwa itirĩ ithe mwana ũrĩa wakwa ũmwe ena ithe nĩ ũcio ũmwe ũrĩa twaciarire nake koguo na niĩ ndirĩ o mũndũ na ndĩna ngoro na ndĩrafeel nĩ nda accept ndĩ nyina wa ciana 4 na ũmwe nĩwe wĩna ithe I have a lot of pain kumagia ira aya ena kĩũria ngwendaga kũũria tũgĩkora tũkoretwo tũgĩkuona screens-inĩ citũ gĩkĩ tũgĩkora rĩ tondũ wakĩona tũrĩ andũ anini rĩ tũkũrĩte tũgĩkuonaga ũkĩact na hena mũndũ ũraugire atĩ tũrĩ anini mũno gwĩka interview ta ĩno we nĩ ngũgũcokeria haha ngwĩra ithuĩ tũraruta wĩra wa kũ-impact society na ona tũtireka wega ngugo cindũ na tũkũmwĩra atĩa tũgĩkorwo tũkoretwo tũgĩkuona na tũgakorwo tũgĩkuona screen-inĩ citũ rĩngĩ ndagĩka ĩno rĩ ũkoretwo ũgĩka atĩa kana rĩngĩ no wende gũcokereria rĩngĩ wĩra-inĩ waku kana what should we expect from you na mũndũ ũngĩ ndanginya gũkũnyitĩrĩra rĩ angĩkorwo agĩkũnyitĩrĩra na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha ũhote gũkorwo atĩ nĩ wehota kwĩrũgamia na ũkorwo na nĩ ũrerutĩra wĩra waku ihinda rĩrĩ ndikoretwo ngĩka ũndũ tondũ ndĩna story ya my son worire 1 year ago koguo ũndũ ũcio nĩ wani affectire ndingĩhota gũthaka thenema tondũ ngĩtwo ngauga ndirĩ kuo maũndũ ta mau ndirĩ kuo ũguo aya mĩgũnda ĩrĩa ndarĩmaga nayo nĩ affectirwo nĩ corona ĩgĩthira ithitio hau mwanake akĩũrĩra na kĩrĩa ndarĩ nakĩo ithe gĩtiagĩthiĩ ũguo ko ndirĩ ũndũ ngoretwo ngĩka but now nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai na ũrĩa njarĩtie mwana na ũrĩa kũrathiĩ niĩ industry-inĩ ndiumĩte ndĩrĩ o kuo ndutĩtwo nĩ ma-issues mau maingĩ rĩu mũraigua thaa ici mũtaroĩ arĩa ma-producers andũ othe arĩa manjũĩ mũhe wĩra tondũ rĩu no mwaigua nĩ ndatuĩka
nyina wa family yakwa na ithe wa family yakwa nigetha ngagitigaga niĩ ndirĩ na nyũmba ndĩmũhe ndikana kĩũke rĩngĩ online kũhoya mbeca cia kũrĩha cia kũrĩha nyũmba koguo wĩra nĩ ngũruta na mũndũ na hihi ona kũngĩ extendwo niĩ ndĩ wa biacara ndĩ kĩongo kĩa wĩra kũngĩ extendwo andũ mende kũndeithia manjigĩre wĩra niĩ no ndute wĩra nĩ nyendete mũno mawĩra ma biacara ndanaiga nduka ndanaiga beauty shop ndanaiga mawĩra mĩthemba mĩingĩ mpesa ona mũndũ ũngĩenda gũkĩndeithĩria kĩmeciria no andeithĩrĩrie so I can do anything no ndute wĩra wothe ndĩho ndute wĩra ndirĩ ndĩrakũra ndĩrĩ o mũnini na no mũhaka ndĩthũkũmĩre niĩ ndirĩ ho kũhoya na ndikwenda ngĩkũra ngahoya no nyende ndĩrutĩre wĩra nĩguo nani ndĩrũgamie na rũciũ rũngĩ tũgĩcemania ngamwĩta tuinĩre Ngai na tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa harĩa nginyĩtie nĩ ũndũ wa ũguo mũrũgamĩte naniĩ tukĩrĩkĩrĩria rĩ we nĩwe ũikarĩte na Wandahuhu mĩaka mĩingĩ mũno na nĩwe ũmũmenyete thĩinĩ na nja hihi ũrona kĩhonia gĩake nĩkĩ kana kĩhonia kĩa mũciĩ wanyu nĩkĩ nguga ngwamba njuge kĩhonia kĩa Wandahuhu kĩhonia kĩmwe nĩ mũrekire wega nĩ kũmũhe ngaga atĩrĩrĩ no ngene nĩ wega no nyende Wandahuhu agĩteithĩka na ndirĩ against Wandahuhu ateithĩke na ndirĩ against akĩrwo na ndirĩ against aheo kila kĩndũ no he ũndũ ũmwe nguongerera kũrĩ arĩa meyumĩrĩtie kũmũteithia mũteithie nginya ahone ũrebi mũteithie nginya ahone gũtua matua na mũteithie nginya ahote kwĩmĩkagĩra yani gũtua matua kwĩmĩkĩra decision tondũ Wandahuhu nĩ arĩ thĩna wa ũrebi ũyũ andũ nĩ meyumĩrie metagwo cancer aya rehab mamũteithio nao mamũteithio ngo no ateithĩke tondũ nĩ njũĩ no aumbũre nĩtĩkĩre na thĩna na ateithio ũguo nĩ njũĩ no eke na mũmũteithio guo no ngo he ũndũ angĩ-separate na company ĩyo mamũrogaga hanini kanini nĩgetha kĩrĩa kĩ mũhuko arute gĩothe manyue ona guo mũmũteithie no mũtikamũteithie mũcoke ningĩ ũteithio wanyu ũtuĩke worĩra ũguo wathiĩ na rũiti wega haya hau hangĩ mũrori ũhoro wa family nayo rĩ family ingĩenda ĩteithĩke rĩu ũguo tũgĩũkire maũndũ makĩigire kĩrĩa ũtheri-inĩ family no nyende ĩteithĩke first no nyende ĩteithĩke mathĩna maya mathire ma mĩena yothe mathire kĩu nĩkĩo ingĩenda ĩteithĩke mũno kana ona angĩkorwo na niĩ no ngĩtie ũkombora rĩ ona niĩ no nyende gũteithĩka kivyangu na ciana ciakwa tondũ maĩkomboraga othe na mwana ũcio wĩ cukuru ciarĩte atĩ nĩ egũthiĩ gĩthoma nginya arĩkie tiwa gwĩkagĩrwo kũhothithĩrio mbeca hafi yacio ĩgathiĩ kĩrabu ĩyo ĩngĩ ĩkarĩha semester andũ magakunĩkwo ningĩ hingo ĩngĩ gũgekwo harambĩ please no nyende ũndũ permanent gwĩkira kĩndũ haya tũka kũrĩkĩrĩria rĩ mũndũ rĩngĩ wothe ũngĩenda gũkorwo rĩngĩ na moral support financial support angĩgũkinyĩra na njĩra ĩrĩkũ ngwĩciria ngũheana namba yakwa mũndũ ndagetigĩre mũndũ nĩ ndeithia tondũ thaa ici nĩndĩrakĩenda ona niĩ gũgĩteithio namba yakwa nĩ 0701 63 93 28 ĩyo namba yakwa nĩyo namba yakwa 0701 63 93 28 okay he handũ ngũtheria ndariganirwo no njuge he kĩũria kĩroririo atĩrĩrĩ maita mau mothe Wandahuhu andigaga rĩ nĩkĩ ndĩmwĩkaga nĩguo atũre oraga mũciĩ ũcio ũranjũririe kĩũria kĩu rĩ no nyende anjũrie atĩrĩrĩ maita mau mothe Wandahuhu athiaga agacoka gwakwa rĩ nĩkĩ ndĩmwĩkaga nĩgetha acoke mũciĩ
nĩ ũkuona anja ya kĩũria kĩu ũroria kĩu kĩngĩ nĩkĩ ndĩmwĩkaga nĩguo athiĩ o ũrĩa ndĩmwĩkaga nĩguo acoke rĩ noguo ngoragwo ndĩmwĩkĩte nĩguo athiĩ. I think that is ĩyo nĩyo anja. Kĩũria kĩngĩ handũ hangĩ ingĩenda tũtherie nĩ rĩrĩ, kana ũguo mũthenya wa ira rĩ tũgĩkorwo nĩ tuonana na twĩka interview, he mũndũ wagĩrĩire gwĩciria atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũhũra tũrageragia kũhũra atĩ ũguo Wandahuhu arakorwo atĩ nĩ arateithio. Hau no nyende gũtheria kidogo, no nyende tũtherie, niĩ ngũtheria mwena wakwa na Nelly nawe mwena waku. Tũtirĩ haha tũhũre Wandahuhu tondũ ona aya niĩ ndimũĩ, ndĩramonire ira, maybe oni manjũĩ mananyona. Tũtirĩ haha tũhũre Wandahuhu kana tũhũre mũndũ o wothe, no niĩ nĩ ndĩracaririe nũ kũnyita guoko tondũ ndĩrarĩ wika werũ-inĩ na arĩa mareyumĩrĩtie kũnyita nao marambia kũhũrwo, na nĩ mũndũ no mũndũ, nĩ mũndũ nĩ egũgwĩtigĩra hihi. Aya nĩ marokire marĩ o ciana ũguo me ciana na mararũgama naniĩ na maraiga nĩ megũthikĩrĩria maigue my side, tondũ hatirĩ mũndũ ũngĩ ũreyumĩrĩtie kwenda kũigua rũgano rwakwa, rũgano rũratirendaga na mwena kĩ ũmwe na judgment yerekĩtwo na rũgano rwa mwena ũyũ rwa mwena ũmwe. Niĩ ndirĩ ho hũre Wandahuhu, na kiugo kĩu ndĩracokera maita igana rĩmwe, ndinathiĩ na kĩbandĩ hũre Wandahuhu, niĩ nĩ ndĩrokĩte na kĩbandĩ, na ĩrĩa ndĩronire ta ndĩrakuo wana rĩ no gĩbandĩ gĩakwa ndĩrathire na ti atĩ ndiũĩ gĩbandĩ nĩkĩoyagwo kĩngĩ na mũndũ akaiga nĩkĩũrire, tondũ na ũmbiria ci nyũmba cia gĩbandĩ kĩa Wandahuhu nĩ makĩria ma 5 ũguo othe nĩ ndĩroĩ, no tondũ no ndĩrendaga ona ni tũnyitane na Wandahuhu we mwenyewe anjaririe njĩra ĩhĩ kũrathiĩ no ti message icio aranjikagĩria, anjaririe like a family, tondũ niĩ ndirakĩmenya it's over kabisa, ndiroĩ ndĩramenyire ira. Nĩ ndĩrendaga o kaũndũ angĩkĩnũmĩra twarie like a house, like a family, no ndaneka ũguo. Wona ndamũria kaĩ kĩrathi na mbere anjĩraga gĩkarati ndanakwĩra ndwarie na gĩkarati korenda kũiguithia atĩa, you see rĩu nĩ ũkũmbakũmbwo ndĩrakũmbakũmbagwo, ndathiĩ obici ĩyo ndĩrathire bado no ũkũmbakũmbwo ndĩrakũmbakũmbirwo. Kwanza nĩ mũndũ wĩtagwo Derek na ndimũĩ niĩ, no anga nĩ arakĩnjũĩ, so niĩ ndirĩ ho hũre Wandahuhu kana hũre mũndũ o wothe, na ndirĩ ho ndakaheo na ndagateithĩke, nĩ aheo na aheo biũ, no ngongerera mũkĩmũteithia mũteithie nginya mũnyuĩre wa njohi. Athuri Agĩkũyũ nyitai Wandahuhu tondũ aceraga na andũ anini, na handũ aya anini amatare nĩo mamũtaraga, handũ aya anini amateithie nĩo mokaga kũmũteithia, na evidence nĩyo ya ira. Arĩa marokire ti andũ a rika rĩake, nĩ andũ anini, na nĩ wega acio andũ anini thengiũ nĩ mũrekire wega, Ngai wa muoyo amũrathime, no tũtirĩ haha kũhũra mũndũ ono ũmwe. Nacio nao marahũraga rĩ no wega nĩ marekire wega nĩ kũhũra, no marahũraga mena nduma mwena kĩ ũmwe, na niĩ ndinacokia anja yakwa kana gũcokia haha nĩgetha hũre mũndũ, nĩ ũrĩa inyuĩ mũrambĩrĩirie kuuga nĩ ndona na ibandĩ anga ndĩraumĩra nĩ ũndũ nĩ ndaigua mbeca nĩ cironeka. For your information, Wandahuhu mĩeri 2 ti mĩthiru kuma ima gwakwa, nguo ciake cirĩ o gwakwa na document ciake cirĩ o gwakwa, na rĩu tondũ ira nĩ aragĩkiriire maũndũ araiga tũtirĩ hamwe rĩ rĩu nĩ okĩagĩre indo ciake, na ndirĩ ho hũre mũndũ niĩ. Aya nĩ ũgũtheria mwena waku. Sawa, mwĩrori mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩte bado gũtigĩrĩra atĩ hihi nĩ twaigua ũma wa ndeto thutha wa mũthenya wa ira gũkorwo hihi ndeto igĩkunũka thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria, na tũtirĩ haha kũhũra Wandahuhu kana kuonania atĩ mũrũgamo witũ ũrĩ mwena wa Ann. Twĩ haha gũtigĩrĩra atĩ hihi nĩ tuona akĩhonia na Ann nĩ agĩkorwo hihi akĩerethera ndeto yake, na we ũrĩ hau agĩkorwo no wenda hihi gũkorwo ũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũkĩnyitĩrĩra Ann o ta ũrĩa hihi mwena ũrĩa tũragĩkorirwo tũkĩnyitĩrĩra, rekio ona ithuĩ tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra Ann. Niĩ njĩtagwo Nelly Danger. Kĩra nĩ heane mũrũgamo wakwa mwĩroreri o toguo wakĩona tũkwaranagĩria na Ann kana Mutumia wa Wandahuhu, na mũthenya wa ira nĩ tũrakorirwo tũgĩka video na tũrakorwo rĩngĩ no wĩcirie rĩngĩ nĩ kũherithia tũrageragia kũhũra wĩra ũcio ũrakoretwo ũkĩrutwo wĩra mwega, tondũ acio marakĩũrutaga tũtikĩũĩ intention yao kana ũrĩa marakĩrutaga wĩra ũcio na njĩra ĩrĩkũ. Nĩ makoragwo makĩruta wĩra mwega na marakorwo magĩkĩnyitĩrĩra Wandahuhu harĩa maramũnyitĩrĩire, no kĩndũ kĩrĩa tũrendaga kũmenya nĩ rĩrĩ, Wandahuhu ona akĩnyitagĩrĩrwo rĩ mũtumia ndarakoretwo akĩaria handũ, ũguo ti kuuga atĩ nĩ tũrageragia kũhũra atĩ ũguo wĩra ũcio ũrakorirwo ũkĩrutwo. Andũ acio mararutaga wĩra ũcio andũ ta Karango wa Mũraya,
Dagma Company Limited ya migunda ti mbara turageragia kumuhura, turageragia kwenjera tumenye mutumia ri ndaroneka in the picture na tutirakorwo tukigwa mwena wake wa rugano. Ucio niguo murugomo wako.